Itũũra-inĩ rĩa Komothika kaunti-inĩ ya Kiambu tũracera mũciĩ kwa bamĩrĩ ya Joseph Njuguna ũrĩa wakuire mĩaka ĩna mĩhĩtũku. Bamĩrĩ ĩno ĩtũrĩte ĩigĩte matigari ma Njuguna marĩa nĩ hamwe na icunjĩ cia nguo iria ekĩrĩte mũthenya ũcio na mahĩndĩ marĩa monganirio. Maobithaa a borithi nĩ moire icunjĩ imwe cia mahĩndĩ ma Njuguna nĩguo mekwo ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake, na hau nĩho kĩeha kĩombire bamĩrĩ-inĩ ĩno kuona ndĩigana kũheo mwerekera wa gũthika mwendwa wayo. No thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka kĩgirĩko gĩa bamĩrĩ ĩno, rĩu nĩ ĩgũthika mwendwa wayo thutha wa icunjĩ imwe cia mahĩndĩ kuoywo na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduol nĩ arĩkĩtie gũthuthuria gĩkuũ kĩa Njuguna mocarĩ-inĩ ya General Kagothika na kuga nĩma nĩ kũrĩo arĩirwo nĩ hiti. Tondũ nĩ tũkoretwo na ihoya nĩ ũndũ wa mwana witũ watũtigire o 2017 warĩirwo nĩ hiti, na rĩu Ngai nĩ arĩkĩtie gũtũrehera kĩhonia nĩ tondũ CID nĩ maraingĩrĩire. Na mahĩndĩ marĩa ma mũrũ wa maitũ maratũraga nyũmba nĩ marokire marakuo nĩ CID na mararehwo gũkũ Thika Level 5 na tũrerwo tũke nĩguo postmortem ĩkwo. Nĩ tũkire na nĩ ĩkirwo na mahĩndĩ macekwo na macekwo monekana nĩma nĩ kũrĩo arĩirwo nĩ hiti tondũ ona magego ũrĩa ũkũroraga nĩ onire kũrĩa yarũmarũmaga. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩtarĩirie ũrĩa ĩhũmũkĩte mũrigo ũrĩa ĩtũrĩte naguo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna ĩkĩheo rũtha rwa gũthika mwendwa wayo. Na nĩ tũkenete mũno na rĩu nĩ tũgũthiĩ kũbanga mathiko make nĩguo tũmũthike. Nĩ twaheo go ahead twambie mathiko macio o na ihenya tondũ ũndũ ũcio twerwo ndũgaikare, koguo kuma ũmũthĩ twerwo tũthiĩ twambĩrĩrie kamĩtĩ. Maobithaa a borithi moya icunjĩ cia mahĩndĩ matwarire ceceni-inĩ ya thirikari ya gwĩka ũthuthuria wa mĩĩrĩ na gũcoka gũcokeria bamĩrĩ ya Njuguna no matigana kũmĩhe mwerekera wa mathiko. Nĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya gwĩ thirikari na rũhonge rwa nyamũ nĩ rũrore kĩhoto kĩa Njuguna, na ũndũ ũcio nĩ ingĩhoya ũgerie kũhiũha hiũhio nĩguo mũkũrũ, mami nĩ mũkũrũ ena mĩaka 95 nĩguo kĩhoto kĩu akorwo akĩona. Nyina wa Njuguna nĩ ũmwe wa andũ arĩa marutĩtwo ithimi nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.